Thaisho gunitha mwagatigarire kamirongo iri na mugwanja umuthi muthenya wa Jumatatu ni mweri 16 mweri-ini wa gatatu tukirora maria me ngatheti-ini na uririkane uria ndakorwo ndakwira maundu maku ni mathie na mbere kama kawaida utari na wasiwasi we wa micemanio mingi we wa mihango mingi na mihango kuingiha ni kuga noguo urakiruta wira uria kwagiriire ndugwikorwo wina wasiwasi arume ni mararumbuyo na Sour Men's Cool Bust na hena Citrus Bust na hena Sour Cool Men's Bust na haha ni haria urathie mucemanio ukimenyaga waingira mucemanio kiria gigutunga aria mwi mucemanio nao ti kihera gia thithino andu mekuigua urio fresh maundu maku magagikorwo me sawa. Ngatheti ni ithatu ndina cio rucini ruru ngwambiriria na kuria maria mahetwo ritu katathini ka mbere ka ngatheti ici ithatu. Ngatheti ya Daily Nation, How Fraudsters Run Public Service. Ngatheti ni gutariria ratariria uria andu mahetwo mawira na ni mawira manene, mawira ma bata ma thirikari, amwe ni mawakiri, angi ni arimũ, angi ni nurses, ona nginya madagitari. No thina ni ati kwarorwo na gwathũrimwo andu aya amwe makoretwo mahetwo mawira maya kana mararuta mawira maya tondu maheirwo mawira maya mahuthirite maratathi ma maheni. Aya ni andu mathire makiuga mena degree cia bata cia githomo, makiheo mawira, makoretwo makiruta mawira, makamukira mishara. No andu aya maratathi ti mama ni maratathi ma kugurwo livaroli. Kiundu giki ni kiundu kihutitie afitha ingi muno wa thirikari kuratuika aria mahuthirite maratathi ma maheni kwiheithia mawira thiini wa public service kana utungata-ini wa muingi ni andu matanyihiire 250. Ngatheti ya The Standard under fire na ngatheti ino igekira mbica nene muno ya Chief Justice etagwo Martha Koome na ngatheti ino igacoka igatariria magoti ni mokirirwo na kuratuika magoti ni maroneka kama kubacitwo ni thirikari. Giki ni kiundu gikirite guoya uririkane ni kwiragwo ruhonge rwa githirikari rwa rwitagwo rwa executive kana tuge wabici ya president ruhonge ru ni rwacokire kuonekana rwanyita bunge migwate. Bunge gutiri undu wikaga, bunge gutiri undu imenyaga, bunge riaragia matua maria mothe bunge ituaga matua maria maronekane ma gukenia thirikari. Mwihoko wa Kenya ukoretwo ri magoti, no thina ni ati ona magoti riu maroneka kama kubacitwo na kuratuika kiundu giki mbere ni kiaragio cararuko president anarugama na koiga magoti mareka maundu ma kumwagithia kiene na kwagithia matua ma thirikari yake kiene. No kuratuika riu kaundu gaka ni gacenjirie gukoretwo gugikwo tondu twakahora. Jaji wothe wana twaitua ria kuraraka thirikari ni akoretwo akihurwo transfer negukane beya na rugano ruru. Tolena na tariyo ne gatheti ino ya The Standard. Gatheti ya People Daily Bursary Scandal. Gatheti ino gutariyo tariyo horo wa isha jamana na siege uheani wa bursaries. Maya ni maundu mana korome na ciuria no kuratuika riu kwina ciuria jeru siege uheani wa bursary. Kuratuika haha bursaries cia ciringi bilioni 2.1 ile iheanitwo thiini wa constituencies 86. Hena ciuria nyingi muno ciuria ciege uria bursary ta icio iheanitwo ona gukoneka kumwe bursary iheanitwo kuri andu aria matari na bata wacio. Watuika kuri andu maroneka wega ni andu merugamitie wega ni andu mena uhoti no gwacoka gutuika ati ciana cio no cio heagwo bursary na rimwe gacoka gukora ciana cia thini aria mabati gukorwo makiheo bursary aria hasa ciana icio itiganetio ro uguo nikio maundu ma ciana guikorwo ati itirahota guthie na mbere na githomo wega. Maundu maya mathiete na mbere na kuingiha. Maundu macio nimo marataririo ni ngatheti rucini ruru nyambiririe na ngatheti ino ya The Standard. Magoti maria hende mwe thutha wa gatiba ya 2010 magathagiririo muno makiragwo ni magite wiyathi. Ngatheti ino rega riu magoti maya mahanite tari migwate ya ruhonge rwa githirikari rwitagwo rwa executive ni gukoretwo na pattern ironeka wega ya matua ma magoti maria makoretwo mena nganja. No riu jaji mothe wanatua matua ma kuraraka thirikari, jaji ani makoretwo makioerwo makinya maroneka ni maihera makinya ma kuhurwo transfer. Giki ni kiundu kirehete guoya munene ati riu president ni agite na ikubacari yothe rigi ruhonge rwa magoti na ni kuga president na uge na ikubacari honge ciothe ithatu cia githirikari. Reke tuigire ndeto ino wega. Hindi ya Kenya magite na ukogwiri munene. Maya ni maundu mekikite thutha wa gatiba ira twahitukitie mwaka wa 2010. Hindi oni twigaga ri wiyathi wa magoti ni wonekete na uhoro wa wiyathi wa magoti ni wacokire gukindirwo wega na itua riria twitwo ni igoti karude ni igoti riria tongoregio hindi ni Chief Justice David Maraga na riria itua ria ucamba ria gukanja githurano kia president mwaka-ini wa 2017. Maundu macio magikindira uge ati igoti ni ronekane rikinyanire na igoti ni rikinyite handu ha gwikorwo ri na wiyathi wothe wa gutua matua matego ikorwo magitigira no mekuraraka tondu igoti ribatie gukorwo rigitua itua kuringana na watho. No ngatheti no rega ni gucenjetie muno. Riu wiyathi uyu wothe wa magoti ni uroneka ni muthiru na magoti mahanite tari migwate ya githirikari. President William Ruto anokerera magoti imwe kwa imwe. Ona the president agwetete akoiga magoti manatua matua matare na hinya wa gutua ametaga judicial overreach, magatua matua maria matabatie gukorwo kana matare na hinya wa gutua. Na hindi yo ni igaga ati magoti matuaga matua maya nigetha makorwo makiagagia we mwenyewe na kwagagia thirikari.
ha president ne bica endaga kurehe ya te jaji wothe wanatua itua ritari ria gukenia thirikari endaga kuorota jaji na kana kuorotithia jaji ucio nigetha jaji aria othe manatua matua matire ma gukenia thirikari makorwo makioneka kari thu cia maendeleo miario iyo kuratuika ndiathirire oro hau ne cokete karumiriro ne thinikiririo no thinikiririo irumirire ruti cia miario ya cararuko maya ni maundu makoretwo magikwo kahora na magekwo na njira hithanie muno jaji othe aria manatua matua mategukenia thirikari aya ni makoretwo makiheo tirajifa na riu kuratuika oro muthenya maundu maya ni marathie na mbere na kuoneka to tirajifa cia kawaida riri ni ta ihera kana ni ta itacokia aria jaji aguikorwo makioerwo matacokia maihera watu aitua ritarire gukenia thirikari ni kuroneka o we no we uracoka kahoro transfer ngatheti ni roiga ati riu ni tukinyite handu we athi wa magoti uroneka ni guthira urathira ni kuhoererekera hoererekeire ukinyite handu haria tungiuga ni handu ugwati haria magoti mangikorwo matingitua matua tondu meguikorwo magitua matua majaji makihugaga ni gwitigira matacokia tamaya maihera gutire mbica yonanitie wega haria tukinyite ta mbica yari ho ya Isaac Ruto pati yake makia UDA ino ni pati yari kule thigiraine wa iregi Isaac Ruto ti mundu wa kawaida niwe vice chair wa kamiti ya utungata wa magoti kamiti ya JSC no waigua oyo vice chair niwe wonekana pati ine yake makia UDA kindu giki nikio giacokire gutuonia haria tukinyite maundu ni maya megi magoti kuigirana na ruhonge rwa thirikari ona kana kuigirania na maundu ma gisiasa no kiki kimakaneti ni thirikari guikorwo ati riu ni roneka ni koretwo na cieko irathina be na kuongerereka cia kwagira matua ma igoti kiene tire mweti mere ti matatu thirikari ni koretwo na mutugo wa kwagira matua ma magoti kiene niguo kwari hindi ria igoti riagiritie utwari wa borithi ya Kenya kuria Haiti mukana wa borithi ya Kenya gutoro Haiti warutitwo ni igoti nene no na mukana uyu wiho borithi ya Kenya no macokire gutwarwo bururi wa Haiti kiundu giki gicoka gutu ati igoti ti kwiaria ri kwaritie ni ta igoti ri kugite kaundu kabati gukorwo no karumirirwo kana gacoke gutuika ni kagirwo kiene na thirikari hau ikionania ni ageire itua riria igoti kiene gugikinya handu igoti rikiuga igoti ria manyumba tax igoti ria manyumba maya thirikari ikoretwo igiaka igoti ni riariti rikoiga watho ucio ni mugaru kana magoti maya ni mugaru wa watho no na igoti riariti rikoiga Kenya matige gutinio magoti maya tondu ni mugaru wa watho a Kenya no mathire na mbere na kurengwo magoti maya ma manyumba ni ruhonge rwa rwetagwo rwa KRA ni thirikari magoti maragirwo kiene utongoria-ini wa Martha Koome ndari aroneka agika maundu ma gukorwo ni arenda kuhuria kana gucokia wiathi wa magoti na maundu maria mothe mangikorwo mateguthie wega haha no nginya mundu uria ungikorwo ni kuorotwo ni Martha Koome utongoria-ini uyu wa Koome nginyagia majajiru ni mambiriirie gukaya makoiga mirutire yao ya wira ndikoretwo igithie wega mirutire yao ya wira makoiga ni hotomete jaji marahurwo transfer gukigeria kuonania utari transfer cia kawaida cia kiwira no haha Martha Koome uririkane maundu transfer ma transfer akiri hoshifi no kwarorwo wega ngatheti ni roiga ici ni ironeka ti transfer cia kawaida kuri mweri 8 wa kanana mwaka wa 2023 magoti ni mandirio transfer ya jaji 13 aya ni jaji aigoti nene no wari barora maritwa maria mariho ni jaji aria othe matuite matua makurugamia kana kuga kumwe thirikari ni onekanite ni oina watho koguo marĩtwa maria mari ho hindi ho hahuragwo transfer ya majaji 13 ni majaji maria monekete ni matuite matua ma kurugamia matua mamwe ma thirikari magĩcoka gũtuĩka ati matua maya matiarũmĩrĩire watho wa gĩgatiba hindi ĩyo justice wĩtagwo Mũgũre Thandi ni acokire kũhũrwo transfer akĩrutwo igoti-inĩ rĩa gĩgatiba na igoti rĩa ihoto cia o mũndũ kũrĩ mwena wa Milimani Nairobi agĩcoka agĩtwarwo nginya kũrĩa mwena wa Malindi Justice Thandi mbere ya transfer ĩno ni onanĩtie ũcamba na agatua matua maria magĩrĩire igoti-inĩ niwe wambĩte kũrũgamia finance bill kana Finance Act ya mwaka wa 2023 na wathani-inĩ wake akiuga ati watho ũcio ndũkambe kũrutithio wĩra koguo magoti ona matiahotaga kũrogoteka tondu Akenya nĩ magathĩkĩirwo watho ũrĩigaga nĩ watho warĩ mũgarũ wa gatiba atua itua rĩrĩ nĩ athanĩte ati ndeto ĩno ĩtwarwo mbere ya Chief Justice nĩgetha ĩcoke yamũrĩrwo bench ya jaji atatũ nĩgetha ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũthikĩrĩrio na ĩtuithanio no na mbere ĩyo Thandi nowe wagiritie urehi na uhandi wa irio iria cietagwo cia GMO kuri mweri wa gatatu mwaka wa 2022 Thandi kuratukania rutite wathani wari mugaru na itua ria rutitwo ni Supreme Court igoti ria Supreme Court ria koretwo riga ati mawakiri na ataramu wa akiwatho matikagerie kwaria uhoro wa cira wari igoti ni uyu wari cira wa gukirira moimirira ma githurano kia president igoti ria Supreme no igite maundu maya tondu me igoti ni matikario no jaji Thandi ni acokire guthie mugaru na itua ria Supreme Court na kiuga igoti ria Supreme ni riathiete mugaru na watho
watho wa gatiba nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta watho kũrĩ Kenya watho wa kwĩyaria. Jaji Thandi gũtwarwo Malindi gũkĩoneka ĩno ndĩarĩ transfer ya kawaida tu, ahũrĩtwo transfer nĩgetha jaji arĩa angĩ matũmĩrwo ndũmĩrĩri atĩ gũthiĩ mũgarũ na kũraraka thirikari gakati kaũndũ gekuoyo oro ũguo heihera ũgũkorwo ũkĩonana narĩo. Gĩtĩ kĩu kĩa Jaji Thandi igoti-inĩ rĩrĩa gĩgatiba rĩa Milimani gĩacokire gũikarĩrwo nĩ Justice Chacha Mwita. No Chacha Mwita onake agĩcoka kũraraka thirikari. Nĩwe waigĩte borithi ya Kenya gũtwarwo Haiti nĩ ũndũ warĩ wa mũgarũ wa watho, ona nĩ ũkũririkana kũrĩ Julai 28 mwaka wa 2023 Chacha Mwita nĩ acokire kũruta watho wa kuga bunge ndĩrĩ wĩra wa ũthũrimi guoka nĩ gũthũrima abitha kamĩtĩ ya ũtungata wa magoti kana JSC. Mwita aruta matua macio nĩ acokire gũthamio igoti-inĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ya gĩthamio erirwo nĩ promotion ya heo atĩ nĩ atwarwo igoti-inĩ rĩa maũndũ ma magoti kana maũndũ ma taxes, koguo akĩrwo nĩ arutwo maũndũ-inĩ maya ma gĩgatiba, akĩrwo nĩ heo promotion akarũgamĩrĩre maũndũ megiĩ taxes. Gũkoneka ĩno promotion ti promotion oro ũguo, yekirwo nĩ ũndũ wa itũmi imwe iria cionekaga kaĩ gĩtĩ gĩkĩ aikarĩire, kaĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩgũgĩkorwo agĩkĩhũthĩra kana kangĩtua matua ma ũcamba, matua mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũraraka thirikari. Julai 7 mwaka wa 2023 nĩ kwarĩ jaji atatũ arĩa matuĩte itua rĩa kuga wamũrani wa CASs warĩ mũgarũ wa watho. President William Ruto endaga kwamũra CASs 50, CASs inter assistant ministers endaga kwamũra 50. Gũtirĩ mũndũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wataũkwo wega CASs acio 50 mamũragwo nĩgetha moke gwĩka atĩa. Jaji acio marĩ James Wakĩaga, ũngĩ wetagwo Alim Visram, ũcio ũngĩ etagwo Heding Ong'undi. Othe thutha wa gũtua matua maya nĩ macokire kuoneka makĩoerwo makinya o ta maya gũtarĩria. Visram akĩhũrwo transfer agĩtwarwo igoti-inĩ rĩa macira maya megiĩ magoti, igoti rĩa taxes na maũndũ megiĩ ngucanio cia biacara. Ong'undi nake agĩcoka gũthamio kũrĩa mwena wa Milimani agĩikio nginya kũrĩa mwena wa Naikuru. Gũgĩũka ũhoro wa Finance Act ya mwaka wa 2023 ũririkane ũyũ nĩ watho ũrĩa Justice Thandi mbere arũgamĩtie, mbere ĩyo nĩyo getha acoke gũtuĩka nĩ ahũrwo transfer atwarwo Malindi. Koguo cira ũyũ ũgĩgĩcoka gũthiĩ na mbere igoti-inĩ na ũgĩthiĩ mbere ya jaji wetagwo Justice David Majaja. Majaja nĩwe warĩ jaji mũnene cira-inĩ ũyũ, na ũyũ nĩ cira wathikagĩrĩrio nĩ jaji atatũ. No na ndarĩkĩtie cira ũcio nĩ acokire agĩthamio akĩrutwo igoti-inĩ rĩrĩ, akĩrwo igoti-inĩ rĩa ngucanio cia biacara na maũndũ maya megiĩ taxes, agothe amatwaragwo magoti kana gũthikagĩrĩria macira megiĩ taxes. Koguo agĩtwarwo igoti-inĩ rĩa ngucanio cia biacara na maũndũ maya megiĩ taxes na matransfer mothe kũratuĩka marĩa mekagwo ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maroneka no marathiĩ na mbere mwaka ũyũ. Justice Mwamuya nĩ ararutirwo igoti-inĩ rĩa gĩgatiba na ihoto cia o mũndũ kũrĩ mwena wa Milimani, aracoka kũrehwo igoti-inĩ rĩa Kiambu. Mwamuya onake gũkoneka ĩno transfer ya kawaida ya kĩwĩra, nĩ akoretwo agĩtua matua ma ũcamba na matua mamwe makoretwo makĩraraka thirikari. Nĩwe waigire Januari 30 andũ arĩa metagwo atari kana advisors arĩa nĩ 21 a President William Ruto nĩ oigĩte na akĩruta wathani akiuga andũ aya me wabici mũgarũ-inĩ wa watho, na akĩũria nĩ akĩo hĩndĩ ĩrĩa maroneka mararuta mawĩra marĩa makoragwo makĩrutwo nĩ abitha arĩa angĩ a gĩthirikari. Jaji mahũragwo transfer nĩgetha maherithio kana hihi nĩgetha cira ũrĩa marathikĩrĩria ũcoke gũtuĩka nĩ wagithio kĩene. Mũhiano, jaji ũtũire ũthikĩrĩirie cira angĩhũrwo transfer nĩ kuga cira ũcio kwambĩrĩria werũ mbere ya jaji ũngĩ. Koguo majaji nĩ mahũragwo transfer nĩgetha cira ũrĩa marathikĩrĩria wagithio kĩene kana nĩgetha jaji ũcio acoke gũtuĩka nĩ oerwo makinya marĩa mangĩoneka nĩ makinya ma ihera ihinda-inĩ rĩu. Kwĩna gĩcakayo nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo gũkĩrwo atĩ kwĩna thiritũ njũru mũno gatagatĩ ka honge ithatũ cia thirikari, magoti, bunge na thirikari nene kana rũhonge rwa executive, na nĩ kũratuĩka thiritũ ĩno ya magoti na executive nĩyo ĩtũmĩte itua rĩgiĩ atari ya president cenjio. Rĩrĩ nĩ itua rĩarĩkire gũcenjio kiumia kĩhĩtũku nĩ igoti rĩa appeal. Ngathĩti ĩno mũthenya wa ira nĩ ĩrarĩtie ũhoro wa Unholy Trinity ĩgĩtwarithia kana ĩgĩtarĩria maũndũ ma thiritũ ĩno na ĩgacoka ĩkoiga nĩ ũgwati gũgĩtuĩka atĩ rĩu magoti nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩka harĩ ũthambia wa mawaganu marĩa mangĩoneka tarĩ mawaganu ma gĩthirikari. Katiba Institute nĩo matwarĩte cira ũcio igoti-inĩ na igoti rĩgĩcoka gwĩtĩkania nao rĩkiuga aya metagwo advisors mewe wabici mũgarũ wa watho. No kũratuĩka mũtwari wa cira ũrĩa ndoiga nĩ Katiba Institute, mũtwari wa cira igoti-inĩ aroiga ona ndaramenyaga cira ũyũ nĩ ũratuithanio. Katiba Institute maracokire kũmenya ndeto ici irĩkĩtie gũthira igoti-inĩ, maracokire kũmenya ndeto ici ĩgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa social media na ingĩ maracoka gũciona thĩinĩ wa ndũmĩrĩri iria maratũmĩirwo cia WhatsApp. Stephen Mutono nĩwe executive director wa COFEC arega president
President William Ruto ambĩrĩirie gũkumbaca mbunge rĩu mbunge ndĩrĩ na wĩcirio wayo mbunge ĩkaga ũrĩa wothe yerwo nĩ thirikari Mũtora aroiga rĩu kĩrĩa kĩratigarĩte nĩ magoti na koiga nĩ kĩeha tondũ nginya rũhonge rũrĩa rwatigarĩte rwa magoti rũhonge rũrũ naruo nĩ rũcokete kwĩgwatĩrwo na gũkumbacwo nĩ thirikari nĩ kuga President rĩu ena ikumbaca inene na irũmu kũrĩ honge ciothe cia gĩthirikari nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard hingũra account yaku ya Gold Savings Account kwambĩrĩria rĩu nginyagia o mweri 26 mweri-inĩ wa April ũcoke wĩkĩre kuma ciringi 5,000 angĩkorwo wĩna account no ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mbeca ciringi 2,500 wahota gũtuĩka ũmwe wa andũ arĩa 20 mekwĩhotanĩra family holiday ya mũigana wa ciringi 50,000 kwĩna iheo ingĩ nyingĩ nene he mũndũ ũngĩkorwo akĩhotana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes nake mũndũ ũngĩhotanĩra ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund ambĩrĩria gũsave mũthenya wa ũmũthĩ na KCB Gold Savings Account ngathĩti ya The Standard rĩu kwĩna mwambũrũrũko mũnene kũratuĩka atĩ SHA ĩkĩandĩka mawĩra ĩrandĩka o kabira igĩrĩ andũ a kabira igĩrĩ nĩo marakorwo makĩona mawĩra hakuhĩ mothe thĩinĩ wa rũhonge rwa SHA na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete ciũria cia kana wandĩkani ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa SHA nĩ wandĩkani ũthingatĩte mendekithia marĩa makoragwo ho ma kĩwatho ona megiĩ watho wa gĩgatiba kabira igĩrĩ iria ironeka nĩ ta ciroya mawĩra mothe ma SHA nĩ kabira cia Kalenjin o ũndũ ũmwe na Somali acio nĩo maraheo mawĩra hakuhĩ mothe rũhonge-inĩ rwa SHA he hĩndĩ ĩragathĩkĩte mawĩra ma Claims Management Officer 1 na Claims Management Officer 2 na ndũmĩrĩri ya SHA ĩgĩcoka kũrutwo atĩ andũ 1,358 atĩ nĩo maikĩtie application makiuga no mende mawĩra maya harĩa ciothe ndagweta andũ 116 magĩcoka gũtuĩka nĩo shortlisted anĩo makinyanĩirie maũndũ marĩa merĩtwo nĩgetha magĩcoke gũtuĩka no maheo mawĩra koguo arĩa macokire gũtuĩka shortlisted nĩ andũ 116 harĩa ndagweta marĩ shortlisted Kalenjins marĩ andũ 38 Somali na marĩ andũ 27 nĩ kuga kabira icio igĩrĩ nĩcio iria mĩeke 61 nacio ndũrĩrĩ icio ingĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya ndũrĩrĩ 43 igĩtigwo igayane mawĩra 55 ndũrĩrĩ igĩrĩ ikĩoya kana nĩcioete mawĩra 61 Akenya rĩu nĩ mathiĩte social media-inĩ cia SHA na magacoka makoria kaĩ bũrũri ũyũ wa Kenya karĩ wa kabira igĩrĩ tu ona andũ nĩ maroria mawĩra maya matangathagwo make angĩkorwo ĩno yarĩ mĩnyonyo mawĩra mothe macoke maheo andũ amwe andũ nĩ maroria gitangatho gĩakĩrĩ gĩake no to mawĩra kana to wĩra ũyũ woetwo nĩ kabira igĩrĩ he hĩndĩ kũrarĩ na mawĩra manene a SHA thĩinĩ wa counties arĩa maretwo county operation managers o rĩngĩ mawĩra macokire kũheo marĩa maingĩ maheirwo andũ a Kalenjin na andũ a Gĩsumari ũhoro wa mawĩra macio ma counties nĩ mũthiru tayarĩ ngathĩti-inĩ ũroiga mawĩra macio nĩ marĩkire ona mawĩra maya andũ arĩa maheirwo nĩ marĩkĩtie kũingĩra wabici-inĩ nĩ andũ mararuta mawĩra ũguo iturwa nene kũrĩa gwa SHA ikoretwo ikĩheo andũ a rũrĩrĩ rwa Somali na Kalenjin acio nĩo mahetwo mawĩra marĩa maingĩ marĩa maharĩ igũrũ no iturwa cia abithaa nini tondũ mawĩra maya ndagweta ma Claims Management Officer nĩ mawĩra ma ngathĩ cia thĩ ona mawĩra ma gĩkĩro gĩa thĩ maraheo ndũrĩrĩ igĩrĩ makaheo ndũrĩrĩ cia Kalenjin na Somali acio nĩ tao maraheo mawĩra marĩa maingĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA ihinda-inĩ rĩu ndagĩtarĩ wĩtagwo Job Obwaka arĩ o njera thutha wake kũnyitwo mũthĩ wa gatano Dr. Obwaka nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 43 nĩ gynecologist wĩna ũgĩ mũnene no tungatĩte mĩaka maingĩ no nĩ board member wa thibitarĩ ũkoragwo na ngumo nene thibitarĩ wĩtagwo wa Nairobi Hospital anyitirwo mũthenya wa Friday thaa 3 rũcinĩ na anyitirwo o hĩndĩ akinyaga thibitarĩ yake kuona arwaru akorwo na thibitarĩ nyũmba-inĩ ĩtagwo NSSF building gũtuĩkaga atĩ he ngari mũthemba wa Subaru ya mumĩte thutha na atĩ ona ndahotete gũpaki ngari yake o hĩndĩ ĩyo athiaga gũpaki ngari yake nĩguo acokire kũhithũkĩrwo na agĩcoka akĩnyitwo anyitwo kũratuĩka nĩ atunyirwo thimũ na thimũ yake ĩgĩcoka kũhorio famĩlĩ yake nĩ yambĩtie kwagaga matoĩ nĩ naku na hĩndĩ ĩyo magagaga nĩguo thutha-inĩ macokire kũmenya atĩ ndagĩtarĩ ahingĩrĩtwo kũrĩa Muthaiga police station Dr. Obwaka kũringana na union ya mandagĩtarĩ ĩrĩa ĩtagwo ya KMPDU kũratuĩka nĩ agĩte kũheo bodi koguo arĩ o Kenya ona atarĩ na mahĩtia marĩa mangĩrwo tĩtĩ mahĩtia marĩa maimanagĩrwo bodi koguo ndagĩtarĩ maroiga ndarĩ na mahĩtia manene ekĩte marĩa meragwo atĩ matingĩheanĩrwo bodi no nĩ kũratuĩka atĩ he mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ ũrutĩte oda ya kuga atĩ ndagĩtarĩ Obwaka ndakaheo bodi nĩgetha weekend yothe ahere arĩ o therũ KMPDU nĩ ĩroiga nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkambĩrĩria kũmakania ũrĩa hinya wa gĩthirikari wambĩrĩirie kũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire KMPDU ĩroiga atĩ Dr. Obwaka arerwo atĩ nĩ athogete register
ya members a society gwicira ni kuna Nairobi Hospital no KMPD roiga uyu ni weji na okuri na rwitho rwa gisiasa tondu agikorwo niguo kuri ona wira ucio ti wira wake ni wira wa company secretary manariguo mumbemba wa kawaida agenyitwo atia o hindi ria ona maundu maya megi register ti wira wake ni wira ukoragwo kirutwo ni company secretary gukoneka ni tanyititwo tu ni undu wa ngucania irio ikoretwo igithie na mbere thini wa Nairobi Hospital ndeto ni ciumirite cio thibitari uno ikoretwo igicemwo ni andu aria makoragwo na uge na kiama kia DP ni kinarutite ndumiriri cia ikuige koiga ati board members ni makoretwo makienderio guoya board members a Nairobi Hospital ni makoretwo magitumurwo borithi nginyagia micini yao na angigucoka kwagagio kuhitukira honge ta ruhonge rwa kiari ati na aya othe maragagio nigetha thibitari ino igwatirwo kuratwika he mundu ukoragwo na uge na mundu no arathi na mbere na gucema uria angikorwo akigwatira thibitari wa Nairobi Hospital gatheti ya The Nation donekiuga ni andu atatu manyititwo neguka nigetha turone marucio mothe na tuthie na mbere maya ni maundu tore maratarirwo ni gatheti ya The Standard. Unaenda igwa nyotete tutigira aciko tunywe gacai mani na nwendete kamukawa gaka muno ni tutingira menya niki siko tatukira gacai na ihenya. Sawa. Aya, karibuni. Sayo no athakara muno kurugitwo na kimani siko ndukire mundu uyu thiri ni macani ma Edenti nikio customers haha hakwa matitira kunywa cai ona gwakwa mucii macani no ma Edenti na kumenya maingi megie macani ma Edenti ni hwaini tukihumuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tikavagara wira ni mutu nakoro tikavagara ona kabotho ni ucio gikue halo taturete ni kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho ni ucio kue aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kabagara ndukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu au usinikoseshe tena ugali sasa ni kabagara etia kabagara kameme kayo ka muingi tugithathaura magatheti aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me gatheti-ini rucini ruru no ririkane mihango yaku ndibati gukorwo ikirugama ona ndibati guthie mucemanio-ini wina wasiwasi ni gwiciria wahota kuingira mucemanio andu maigue kihera gia thithino na thithino ni njaga thithino ni kuga ni ukoretwo wi mihango-ini no mundurume urerwo ukiingira mucemanio wingire wega wihuhiriirie kana withambite na Sawa Men's School ino yukaga nigetha iguteithiriria na nigetha maundu maku matigacoke gutwika ni mekurugama hena Sawa Cool Citrus bus na hena Sawa Men's School bus kwa gucio ciere ni cio rahuthira ngithi na mbere na maria me gatheti-ini ya The Standard riu kwena ngucanio na ciuria nene ciuria kambuni ya gavana wa Naikuru itagwo Susan Kihika kambuni yake yegwatire mugunda o hau kurigania na thingira wa iregi kure mwena wa Naikuru kambuni ino itagwo Crown Freight Solutions Limited ino ni kambuni ya gavana Kihika na murume wake witagwo Samuel Iburu Kamau kambuni ino kuratwika yegwatire mugunda uyu o mwaka wa 2023 ino ni kambuni yandikithirio February 14 mwaka wa 2023 ugwo mwaka-ini uyu umwe kambuni yandikithirio na thutha wa mieri iganona kambuni ino igicoka kwigwatira mugunda uyu uriganitie na thingira wa iregi mugunda uyu ni wa thirikari tondu ni wa ruhonge rwa Kenya Railways ni kurerwo kambuni ino ya Kihika yaneyo mugunda uyu nigetha ikorwo igika maundu maria mothe kwenda na mugunda uyu kahinda ka miaka 45 marigane lease ya 45 years rekodi iria gatheti ino nacio nironania ati kambuni ino ikineo mugunda ni kambuni ya thirikari ya Kenya Railways ati kambuni ino ona ndiikarite kahinda ka mieri 5 tondu yo ire mugunda June 1 koguo mieri 5 kambuni ino ikiandikithio na mieri ino 5 ni mwanengeretwo mugunda uyu wa ruhonge rwa Kenya Railways kuri January 30 mwaka wa 2024 riu kambuni ino ya governor ni acokire gwikia ihoya kuri county ya Naikuru eheo marwa magwikorwo igiaka nyumba ya gorofa ino ni kambuni ya governor iraikia mahoya kuri governor we mwenyewe niwe ukoragwo agithamaka thutha wa ciumia igiri kambuni ya governor igicokerio marwa ni county o iria governor athanaga na ikirwo yake mukawa na igicoke ikirwo meciria macio magwaka mukawa ni meciria mega muno thiei na mbere na muthie na mbere muno nema nayo kuri mweri 3 mweri wa gatano ni acokire kuruta marwa mayo nemekiuga ndirona thina oro nomwe na mwaka ucio ukirwo thie na mbere berereki gugitwika kurakwa mukawa Foster mukawa gorofa 6 na uyu ni mukawa ukuhuthira hakuhi ciringi bilioni 3 no mateni matigarite nigetha mbeca ikorwo gikinya ciringi bilioni 3 no uyu ni mukawa ugikorwo na rumu 193 no ningi kuri o mweri ucio wa gatano kambuni ino ya Kihika ikiandika marwa ati nigetha itekerio kuruta wira nginya mathaa ma utuku mweri 14 o mweri ni ucio
mĩigĩrĩ ĩtathirĩte nema ĩgĩcokeria gavana marũa kana kambuni ĩno ya gavana marũa nema ĩkiuga onakorwo nĩ ũtukũ wa kai na mwake piũ tũtirona thĩna maũndũ macio nĩ maraheanwo na ngathĩti ĩno ya The Standard. Cira wa njũragano wa gavana wa tene wa Migori wĩtagwo Kotha bado ũrorete gũtuithanio. Cira ũyũ ũthiĩte na mbere igoti-inĩ na inya rĩa Milimani kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtandatũ. Mũtuithania wa cira ũyũ nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo arĩ Cecilia Gĩthua ũkoretwo agĩthikĩrĩria cira ũyũ. Aira 42 nĩ marũgamĩte mbaũ-inĩ na makaruta ũira wao na gũcokete gũkaneanwo exhibit 41. Obado mathitangĩtwo hamwe na PA wake wĩtagwo Michael Oyamo na karani wa tene wa county wĩtagwo Caspar Ojwang Obiero na nĩo mathitangĩtwo na njũragano ya Sharon Otieno. Sharon arĩ wa mĩaka 23 na arĩ mũrutwo wa Rongo University. Akĩũragwo arĩ na ihu rĩrĩa rĩcokete kũmenyekana rĩa gavana Obado, ihu rĩarĩ rĩa mĩeri 7 na makoretwo me ndũgũ-inĩ ya wendo na Obado kuma o mwaka wa 2017. Nĩ atũire ahetwo mbeca na Obado no nĩ atũire aigĩte maũndũ maya mothe ma ndũgũ yao nĩ amaigĩte marĩ thiri. Kuoguo ya nĩ andũ matũire marĩ ndũgũ no Sharon ihinda-inĩ rĩothe nĩ aigĩte ndũgũ yao ĩrĩ o thiri. No gũgĩkinya mwaka wa 2018 Sharon ũyũ agĩka mathabu wega, nĩoĩ ena ihu rĩa gavana, akĩambĩrĩria gũcora, akĩambĩrĩria gwĩka mathabu, akiona riu haha no agethe kuma kuri gavana mbeca wega na akorwo akiheo mbeca nyingĩ gũkĩrĩria gavana amuheaga. Na Sharon nĩ acokire kũhũthĩra mũndũ wetagwo Lawrence Mura. Hĩndĩ ĩyo Mura arĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kanyua Doto, no rĩu ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua. Ũyũ MCA nĩ akuĩte. Ũyũ nĩwe Sharon ahũthagĩra gũkinyĩra gavana na kuga maũndũ marĩa arenda gwĩkĩrwo. Thutha-inĩ Sharon akĩambia kũhũthĩra mwandĩki ũmwe wa mohoro. Sharon nĩho acokire kuga ena ihu rĩa mũnene, koguo nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgũrĩrwo nyũmba, akiuga agũrĩrwo nyũmba ya ciringi mirioni 20 na agĩcoka kuga aheo ciringi mirioni 5 cia mahũthĩro nĩgetha aige maũndũ maya marĩ o thiri. Oigĩte icio nĩcio arenda nĩgetha akire. Akiuga atĩ no nginya neo indo ici na angĩkorwo ekũneo indo icio ciothe nĩ egũkorwo akĩanĩka gavana, na nĩ oigaga atĩ kwanĩka gavana ekũhũthĩra mwandĩki ũyũ wa mohoro. Koguo nĩ oigaga mwandĩki ũyũ wa mohoro nĩ ũgũgĩkorwo agĩcabithia rũgano rwa gũconora kana gũcabithia gavana. Gavana ũndũ ũyũ nĩ acokire kuonania ũgwati mũnene. Obado arĩ tamu-inĩ yake rĩa ũgavana na ihu rĩa Sharon gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩoimbũkire warĩ ũgwati mũnene kũrĩ we maũndũ-inĩ ma gĩũteti tondũ nĩ arĩ na siasa cia kĩama gĩake kĩa ODM. No rĩu ningĩ nĩ onaga kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũka gũthingithia famĩlĩ yake. Prosecutor aroiga atĩ haha nĩho Obado onire ndeto ĩno nĩ thire mũno, atĩ agĩcoka akĩhũthĩra andũ me hakuhĩ nake. Koguo gavana nĩ arĩ andũ mangĩacokire kũruta wĩra wake wa gĩko kweheria Sharon, ũrĩa wonekaga nĩ atuĩkĩte mũigua na agatuĩka thĩna. Nĩ kwĩragwo mũbango ũyũ wothe wa kweheria Sharon wabangirwo wega no gĩbango kahora. Sharon ũririkane no aheagwo mbeca no nĩ gũkinya handũ akĩona ihu nĩ njĩra ya gwĩtongia na njĩra nene mũno, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩahũthagĩrwo gĩa kwenderia gavana guoya. Prosecutor aroiga atĩ ũhoro wakinya haha gavana nĩ gũtigatigire negotiations na Sharon, akĩambĩrĩria elimination, akĩambĩrĩria mĩbango ya kũmweheria Sharon nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre. Abangĩirwo mũcemanio wabangĩirwo gũkorwo gĩkĩka mũkawa-inĩ ũmwe wĩ ngumo, na ũyũ nĩ mũcemanio wabangĩtwo nĩ ũngugĩte nĩ PA wake wĩtagwo Oyamo. Magĩtwo mũcemanio na Sharon magĩthiĩ na mwandĩki ũyũ wa mohoro na merĩtwo mathiĩ nĩgetha marie ngucanio ici ciothe icoke ithire, kumbe warĩ mũtego. Mathiĩ mũcemanio macokire gũkorwo makĩingĩrio ngari-inĩ njerũ ya metereire nja wa mũkawa. Mwandĩki wa mohoro aroiga atĩ maikirio gĩtĩ gĩa thutha mena Sharon magĩcoka kũigwo gatagatĩ ka arũme erĩ marĩ na hinya, na Sharon agĩcoka gwĩtio kĩbeti gĩake, nake ũyũ mwandĩki wa mohoro agĩtio rekoda. Koguo no akuĩte rekoda na indo ciake cia wĩra. Ngari ĩgĩthiĩ ihenya ĩrorete Rongo Town, no thutha ĩgĩcoka kuoya njĩra ya kũrora na Homa Bay. Sharon ona ũgwati tondũ nĩ makinyira andũ makĩambĩrĩria kuona ũyũ nĩ ũgwati, atĩ Sharon nĩ ambĩrĩirie kũrĩra agĩthaithanaga na kĩnjaruo, akiuga oherwo ndagacokera rĩngĩ, na arũme aya makĩaria na kĩnjaruo makĩmwĩra akire tondũ maramũtwara kwĩ gavana. Magĩkinya handũ hetagwo Nyangwesu, mwandĩki wa mohoro kũratuĩka we hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire kũikania na akĩgũtha mũndũ ũyũ ũmwe warĩ mwena wake, na akĩrũga nja na arũgire nja o ngari ĩgĩthiaga. Arũga nĩ aiguire Sharon akiuga mbu na ngari ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ nake. No ũyũ mwandĩki wa mohoro aroiga nĩ kũhota ahotire kũrĩra mĩciĩ ya andũ, akĩũrĩra mĩgũnda-inĩ agĩthiĩ mĩciĩ ya andũ, na ngari ĩgĩcoka gũkũra. Ngari nĩ yatithĩtie no ngari yacokire gũkũra yona ndangĩkinyĩrĩka. Sharon kuma hĩndĩ ĩyo ndonirwo rĩngĩ muoyo. Mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo nĩ mũndũ wetagwo Moses Oduti mũtitũ-inĩ hakuhĩ na rũĩ rwĩtagwo Owande. Athecetwo tũhiũ na agacoka agaitwo. Nĩ kũratuĩka athecetwo tũhiũ tũriku twaigĩrĩte nginya nda tũgatheca mwana ũrĩa warĩ nda yake. No anyitĩtwo kĩa hinya tondũ hau hakuhĩ nĩ honekanire hena mĩbira ĩrĩ ya condom na mĩbira ĩyo yarĩ mĩhũthĩku. DNA nĩ yacokire gwĩkwo no DNA ndiacokire kũmenya mũndũrũme ũrĩa kana arũme arĩa magĩkĩte gĩko gĩkĩ ndiacokire kũmenya marĩa. No mwana wa Sharon gwĩkwo ũthuthuria nĩ gwacokire kuonekana ithe arĩ Obado agetĩkĩra koiga nĩma na niĩ ndarĩ mwene mwana ũcio wa Sharon, no ndiarĩ na gĩtũmi gĩa kũmũraga. Cira ũyũ ũrorete gũtuithanio nĩ tũgũkĩmenya ũrĩa maũndũ megũgĩikara ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard.
Riwan wa iguru ni aroiga atire gathe wa Gachagua ni akoretwo agietha uiguano na President William Ruto na ati Gachagua akoretwo agituma andu guthie micemanio ya utuku nigetha makorwo makiguithia William Ruto ati nigetha Gachagua akorwo na agreement kana uiguano na William Ruto gutwikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Wa iguru ho ni aroiga Gachagua akoretwo agitua tariwe mwene gicigo kia Mount Kenya na wa iguru ni aroiga ati Deputy President uri ungi guikorwo wa bururi wa Kenya afati gukorwo akiuma Kirinyaga ni gutwikaga wa iguru arenda kuiga wega nigatha agacoka gutwika running mate wa President William Ruto tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 no aroiga ati Gachagua ni akoretwo akirekia andu aria mabati gugikorwo ati magithie kwaria na President William Ruto na ati akoretwo makirekio micemanio ya utuku macio mothe me gatheti-ini ya The Standard gatheti ya Daily Nation no ririkana hindi ria kugia na ruo no kone ruo rwakorio ni mutwe mugongo kana igego ruo rutiga kugie muno Panadol Extra nikio kihonio kia maruo maya mothe Panadol Extra iri na Optizop technology iri tumaga dawa itweke na kabiriria kuruta wira dagika 10 dawa ino ya korona yambiriria kuruta wira ina formula ya mwanya iri tumaga dawa ino korona uhoti wa kunina ruo na ihenya origithanĩtie na paracetamol cia kawaida ũgũthiĩ ũmĩgũre nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe ya wendia wa dawa no ciringi 21 tu oro pair. Ũhoro wa Kenya ũrĩa megwatĩire mawĩra makĩhũthĩra maratathi fake nĩ ũhoro ũhithũranĩtio kana ũkandĩkwo nĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Amwe kũratuĩka matarĩ na maratathi nĩ mandagĩtarĩ, angĩ mararuta mawĩra mao wakiri, angĩ nĩ arimũ, aya nĩ andũ marĩhĩtwo mbeca nyingĩ mũno ta mĩcara, na ningĩ kũratuĩka aya nĩ andũ magĩtuaga matua ma bata, matua marĩa magĩkoragwo makĩhutia a Kenya oro mũthenya. Ta mũndũ ũretwo Jacinta Hezron Doyo arĩ senior analyst na PA wa chairman wa kamĩtĩ ya ũgayania wa kĩgĩna ĩretagwo CRA. Ũyũ kũratuĩka ahetwo wĩra tondũ nĩ onanĩtie gĩthomo gĩake na maratathi mega, na hĩndĩ ĩyo akĩoya wĩra agwatuĩkĩte ena masters ya development studies ĩrĩa nĩ degree ya kerĩ ĩrĩa kũratuĩkaga kana hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga amionete kuma University of Nairobi. Kumbe maratathi maya mothe marĩ ma maheni, nĩ athitangĩrwo mũcara ũrĩa wothe arĩhĩtwo nĩ makĩria ma ciringi mirioni 15. Nĩ anocokire kũgĩa na karĩko na kamĩtĩ ya IECC na agĩcoka kwĩrwo no acokie ciringi mirioni 3. Wehotanire na cavity protection ĩrĩa ĩkũheaga cavity protection kwa ihinda rĩa mathaa